mwega muthikiriria itikira ngukaribithie thiini wa thukuru ya Thabatũ haria tucemanagia o kiumia guthoma kiugo kia Ngai na mieri ino itatu ya mbere ya mwaka wa 2026 turathoma uhoro wigie kunyitithania iguru na thi Kristo thiini wa Filipi na Kolosai. Riu turaingira lesson ya keri kiumia giki. Lesson ya keri kiugo kiayo ni itumi cia gucokia ngatho na mahoya. Itumi cia gucokia ngatho na mahoya. Lesson ino ya keri ni ya tariki 3 nginya tariki 9 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Nitucokie ngatho tuingire lesson ino. Thengia wa muthingu ni gutukinyiria kahinda gaka tukigua kiugo giaku tuteithio mundu haria ri gitugune na gitwake na tuhote gukorwo na ndereti na andu aria angi uhoro wigie uthamaki waku ikorwo na ithuĩ kahinda inene twahoya thiini wa Kristo Jesu mwathani witu, amen. Muthikiriria ino ni lesson ya 2 muthenya wa goire na ithatha Oma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici. Afilipi 1 kuma muhari wa mbere nginya wa 18. Akorinitho wa mbere 13 kuma muhari wa mbere nginya wa 8. Jeremia 17 muhari wa 9. Akolosai 1 kuma muhari wa mbere nginya wa 12. Petro wa mbere 1 muhari wa 4. Thaburi 119 muhari wa 105. Na Isaia 30 muhari wa 21. Nituguthie tugithomaga icigo ici o tugithiaga na mbere na lesson ino. Gicigo gia kuririkana tuguthoma ibuku ria Afilipi 1 muhari wa 6 ugaga atiriri: nie ndina mate Ngai uria wambiriirie wira ucio mwega thiini wanyu ni eguthie na mbere naguo wega macokagiria Ngai ngatho o we ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Ciugo ici ciandikitwo thiini wa Kolosai 1 muhari wa 2 na muhari wa 3. Ithuĩ o ta Paulo nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ ma gũcokia ngatho nĩ ũndũ wamo. Nĩ tuonete ũtugi wa Ngai na njĩra nene, njĩra iria ona araika matangĩtaũkĩrwo. Ũndũ ũyũ no wa maigũrũ rĩa kĩheo gĩa thayũ kĩrĩa kĩhĩmbagĩria ũrũmwe na Ngai na mwĩhoko ũrĩa ũthereraga kuma kwĩ wendo wa Ngai. Gĩkĩro-inĩ kĩa mũndũ no tũheane na tuonanie ngatho kũrĩ arĩa angĩ na twĩhoke atĩ andũ nĩ megũkenera maũndũ marĩa tũmekagĩra. Aciari nĩ mahoyaga ciana ciao nĩ ikenda Ngai mũthĩ ũmwe akorwo ti rĩu na ikenere kwĩima kwa ma kũrĩa meimaga nĩguo macihe ũtũũro ũrĩa mwega mũno mangĩhota. No ta andũ nĩ twĩkaga mahĩtia maingĩ na tũkeruta namo kana nĩ tũbatiĩ kwĩruta namo. Kiumia gĩkĩ tũkũrora ciugo cia Paulo cia mbere cia gũcokia ngatho na mahoya thĩinĩ wa Filipi na Akolosai iria ingĩtongia na ciĩkĩre hinya ũtũũro witũ wa mahoya. Ino nĩ lesson ya 2 muthenya wa Jumapili mweri wa mbere kana Januari tariki 4 mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili tuguthoma ibuku ria Afilipi 1 kuma muhari wa 3 nginya muhari wa 8. Tucoke tucokie ciũria ici. Nĩkĩ Paulo acokagia ngatho nĩkĩo? Nĩ maũndũ marĩkũ ekaga Afilipi hinya igũrũ wamo? Na nĩkĩ ũndũ ũyũ ũrĩ wa bata? Nĩtũthome ibuku ria Afilipi 1 kuma muhari wa 3 nginya muhari wa 8. Riugaga atiriri: nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho rĩrĩa rĩothe ndamũririkana. Rĩrĩa rĩothe ngũmũhoera inyuothe-rĩ,
ndĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe ngenete, tondũ wa ngwatanĩro itũ na inyuĩ harĩ ũhoro ũrĩa mwega, kuma o mũthenya wa mbere nginya rĩu. Niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ na ma, atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ egũthiĩ na mbere kũũruta, na ndekũũtigithĩria ataũrĩkĩtie nginya mũthenya ũrĩa Kristo Jesũ agacoka. Kuona atĩ mũkoragwo mũrĩ ngoro-inĩ yakwa, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũigua ũguo nĩ ũndũ wanyu inyuothe. Tondũ kana nĩ kuohwo njohetwo na mĩnyororo, kana nĩ kũrũĩrĩra na gwĩkĩra hinya ũhoro ũrĩa mwega, inyuĩ inyuothe nĩ mũgwatanagĩra na niĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai. Ngai nĩ mũira wakwa atĩ koguo no tuone ũrugarĩ wa ngwatanĩro ya nĩ ameriragia nĩ acokagĩria Ngai hanini ũrĩa Jesũ atũhoyagĩra arĩ matu-inĩ. Gakuo-inĩ ga gĩthũri ka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene harĩ na mahiga 12 marĩa marũgamagĩrĩra mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Makorwo 28 harĩ na mũnene wa handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ, Jesũ nĩ akuaga marĩtwa ma andũ ake akamatwara mbere ya ithe. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ ciugo iria irĩ thĩinĩ wa Afilipi 1:3 ciugaga maũndũ matiganĩte na ciaragia igũrũ wa ngwatanĩro ya hakuhĩ gatagatĩ wa Paũlũ na Afilipi. Kaingĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩao igũrũ rĩake. Ningĩ ciaragia igũrũ wa ũrĩa maiguaine, na kiugo ngwatanĩro kĩrĩa na Kĩyunani nĩ koinonia, no kĩonanagia ũndũ ũyũ. O ta ũrĩa Paũlũ arĩ na ngwatanĩro na mĩnyamaro ya Kristo ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 3:10, Afilipi nĩ manyitanagĩra na Paũlũ mĩnyamaro-inĩ na makanyitanĩra kĩmbeca nĩguo manyitĩrĩre wĩra wa Paũlũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 4:14 na 15. Ũiguano ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya wa mbere nginya rĩu, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Afilipi 1:5, nĩ watũmire acokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na mahoere na gĩkeno, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Afilipi 1:4. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ Paũlũ nĩ ataragĩria kuohwo gwake na njĩra njega, ũrĩ ta mweke wa kũrũĩrĩra na gwĩkĩra hinya ũhoro ũrĩa mwega, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Afilipi 1:7. Kũhũthĩra gwake gwa ciugo ici igĩrĩ cia macira nĩ cionanagia cira wake nĩ ũkuhĩrĩirie, na ningĩ atĩ Paũlũ nĩ aragia mũno na thigari na ageni igũrũ wa injiri. Kũmĩrũĩrĩra kumana na tharĩkĩro na gwĩkĩra hinya atĩ nĩ ya tene na tene nĩ maũndũ merĩ bata. Mũthikĩrĩria, ũtaũkagĩrwo atĩa nĩ kĩĩranĩro gĩa ũyũ nĩ ũkanathira mbere ya gũcoka gwake ihinda rĩa kerĩ? Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mbere kana Januari 5, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ igana ũna niĩ akoragwo marĩ mahoya manini ma kwĩyenda, tondũ Ngai akoragwo na maũndũ manene makĩria meciria-inĩ make.
Muthikiriria tuguthoma ihoya ria Paulo thiini wa Filipi 1 kuma muhari wa 9 nginya wa 11. Tucoke tucokie ciuria ici. Ihoya riri rirongoragiria ki? Na ni maundu mariku manene ahoyagira? Rirakwira atia wigie mahoya? Nituthome ibuku ria Afilipi 1 kuma muhari wa 9 nginya muhari wa 11. Riugaga atiriri: ndirahoya ati wendo wanyu uthiage na mbere o ukiingihaga hamwe na umenyo na gukũrana maundu wega, nigetha muhotage gukũrana kindu kiria kiega biu, na muture muri atheru na mutari na ucuke o nginya muthenya ucio wa Kristo. Nayo miturire yanyu igiture iyuritwo ni maciaro mothingu maria maheanagwo ni Jesu Kristo o we wiki, nigetha Ngai akumagio na agocagwo. Muthikiriria, ihoya riri ni ria ciugo 43 tu na rũthiomi rwa Kĩyunani. Maria aragia iguru wamo na njira njarie ibuku-ini riri riothe nimo wendani, umenyo, ukuuku, kwaga ucuke, kwaga kuhitithia na uthingu uria tugiaga kugerera kwi Jesu Kristo. Ningi thiini wa ihoya riri na ciugo-ini iria Paulo augite hau kabere cia gucokia ngatho ni itirithagia uhoro wa kanitha iri yothe. Ihoya ria Paulo riothe rirongoragiria andu aria angi ithenya-ini ria kanitha yothe na uhoro wayo wothe. Reke turore makiria maundu matiganite maria me ihoya-ini riri. Wa mbere ni wendo ni wendo urongoreirie mwena muna hamwe no menyo ukoragwo wigie umenyo wa githomo tu, no ni wigie umenyo wa maundu ma kiroho maria mangiyukio tu kugerera ngwataniro na Ngai na guthoma kiugo giake. Tukurora uhoro uyu icigo-ini ici. Aefeso 1 muhari wa 17 ugaga atiriri: ni njuragia Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo, o we ithe uria wiriri ati amuhe roho uria ukamuhe ugi ikinyire ugima o ta uria Kristo we mwene akoragwo naguo kuna. Gicigo kia mwico tuguthoma ni Timotheo wa mbere 2 muhari wa 4 ugaga atiriri: o we wendaga andu othe mahonoke na mahote kumenya uhoro uria wa ma. Na makoragwo mari atheru na matari na ucuke, turia twathoma thiini wa Filipi 1 muhari wa 10. Undu wa gatatu uria wi ihoya-ini riri ni kwaga ucuke. Kiugo kiria kiandikitwo na Kĩyunani kiugaga ungicirithio ni utheri wa riua na kiaragia uhoro wa utheru wa ciiko. Ellen andikite atiriri: maundu mothe maria akristiano mekaga magiriirwo ni gukorwo mari matheru ta utheri wa riua. Andikite o thiini wa ibuku ria Reflecting Christ karatathi ka 71. Undu wena ni kwaga kuhitithia. Uu ni kuga kwaga gutuika kihinga, kwaga kuga kana gwika undu o wothe ungituma mundu ungi arituhirwo ni gwitikia. Undu wa tano ni uthingu kugerera gwi Kristo. Paulo ni aragia muno iguru ria uhoro uyu marua-ini make kuri Aroma na Agalatia. Iri uthingu witu ithuĩ maundu-ini maria mangituikaga ri, wendani witu niki undu uyu uri wa bata muno uturo-ini wa mukristiano. Ningi tarora riri, Akorinitho wa mbere 13 kuma muhari wa mbere nginya wa 8. Ino ni lesson ya 2 muthenya wa Jumaine mweri wa mbere na Januari mwaka ya Jumaine
roho ũkĩhũthĩrwo. Afilipi etio mũno, ndangĩagendire, ndangĩahunjirie, ndangĩacereire thunagogi arute andũ ũhoro wa Jesũ ta Mesia, ndangĩambĩrĩirie kanitha ĩngĩ rĩngĩ. Afilipi nĩ matũmire Epafrodito arore ũrĩa aikaire, amũhe hinya na atigĩrĩre nĩ aheo mabataro make. Tũgũthoma Afilipi 1 kuma mũhari wa 12 nginya wa 18, tũcoke tũcokie ciũria ici. Paũlũ onaga kuohwo gwake gũtariĩ atĩa? Nĩ morutani marĩkũ tũngĩruta kuma kwĩ muonere ũyũ wake, thengia ya maũndũ marĩa ekorire arĩ thĩinĩ wamo? Nĩ tũthome Afilipi 1 kuma mũhari wa 12 nginya wa 18, no haha tũkwamba gũkinya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩ ngwenda mũmenye nĩ ũndũ ũcio gũkorwo niĩ ndĩmĩrie na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri matarĩ na guoya. Nĩma andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo mena ũiru na ngarari, no angĩ maũhunjagia na ngoro njega. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Afilipi 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũrĩkĩrĩrie na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: acio maũhunjagia na ngoro njega maũhunjagia mena wendo, makĩmenyaga atĩ njikĩtio gũkũ njera nĩ ũndũ nĩ ngitagĩra ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa nao maũhunjagia na ũiru na ngarari matihunjagia Kristo na ngoro theru, no mamũhunjagia mena kwĩyenda. Meciragia atĩ meka ũguo nĩ megũtũma thĩnio mũno rĩu ndĩ gũkũ njera. Ũcio ti ũndũ kũrĩ niĩ. Angĩkorwo Kristo ekũhunjio oro na njĩra ĩrĩa kũngĩhoteka-rĩ, niĩ nĩ ngũkena ona angĩkorwo nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ngũthiĩ na mbere na gũkena. Afilipi. Paũlũ wa kĩroho nĩ watũmire one kĩoho gĩake kĩrĩ ũndũ mwega. Ũrĩa tũthoma thĩinĩ wa Afilipi 1 mũhari wa 12, kũrĩ arĩa angĩ monaga o mĩnyororo na ihingĩro cia njera, Paũlũ onaga arangĩri ake a Roma marĩ mĩoyo ĩngĩaingĩririo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ningĩ nĩ onaga kuohwo gwake nĩ kũngĩekĩrire arĩa angĩ hinya mũnene wa kũruta wĩra na kwĩruta no nginya ũkorwo warĩ ũndũ mũritũ kũũhũra mbica, no nĩ kũrĩ amwe meciririe ũrĩa mangĩagunĩkire nĩ kuohwo kwa Paũlũ. Meciragia atĩ kĩhĩnga gĩkĩ nĩ kĩngĩamareheire ngumo o ene na kũhunjia kwao kwa injiri. Nĩ mũhiano wa hinya atĩa no wa kĩeha wa kwĩyenda kwa mũndũ nginyagia kanitha-inĩ. O ta ũrĩa Jeremia augĩte tene mbere ya Paũlũ atĩrĩrĩ: ngoro ya mũndũ nĩ ihenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, na nĩ njaganu mũno. Nũũ ũngĩhota gũthuthuria ũhoro wayo? Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Jeremia 17 mũhari wa 9. Ũndũ ũrĩa mwega mũgarũ na ũũ, aruti amwe a wĩra arĩa marĩ ehokeku nĩ magĩire mayũ maingĩ ma gũtambia injiri. Nĩ mendete Paũlũ mũno ũũ atĩ kũnyamarĩka kũrĩa monire akĩũmĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake nĩ watũmire mehoke Kristo mũno makĩria, na gũkĩmekĩra hinya wa ona kũruta wĩra wa Mwathani makĩria. Nĩ kwamaheire hinya kũrĩa mbere ĩyo makiraga, gũgĩcũngĩrĩria ona andũ angĩ aingĩ makĩria metĩkĩre Kristo na mahunjie injiri ya ũhonokio. Nĩ ũrutani ũrĩkũ waneruta kuma kwĩ maũndũ marĩa wanagerera, marĩa ona hatarĩ nganja marĩ moru no marehire moguni mamwe? Ona mahinda igĩrĩ, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 7, mwaka wa 2026.
Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ itunda rĩa ũhoro ũrĩa mwega. Itunda rĩa ũhoro ũrĩa mwega. Ngwatanĩro ya Paũlũ na Akoro thengia ya ũguo Paũlũ nĩameragĩra o ta ũrĩa erire Afilipi atĩ nĩacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na nĩamahoyagĩra hĩndĩ ciothe. Tũgũthoma Akolosai 1 kuma mũhari wa 3 nginya mũhari wa 8. Ngatho nĩ ũndũ wamo. Atĩrĩrĩ, hingo ciothe rĩrĩa tũkũmũhoera nĩtũcokagĩria Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ngatho, tondũ nĩtũiguĩte ũhoro wa wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wa Jesu Kristo na ũrĩa mwendete andũ a Ngai othe. Hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ĩrĩa ya ma nĩyo ũhoro ũrĩa mwega yokire kũrĩ inyuĩ rĩa mbere, nĩ mwaiguire ũhoro wa mwĩhoko ũrĩa rĩa mũigĩirwo handũ hega kũrĩa igũrũ. Ũhoro ũcio mwega ũrathiĩ na mbere kũrehe maciaro na nĩ ũrahunja thĩ yothe, o ta ũrĩa wahunjire gatagatĩ-inĩ kanyu kuma mũthenya ũrĩa mwaiguire ũhoro wa wega wa Ngai na mũkĩũmenya na ma. Ũhoro ũcio mwamenyithirio nĩ Epafara, ndungata ĩrĩa twendete na tũrutithanagia wĩra nayo. Paũlũ nĩanyitithanagia maũndũ matatũ marĩa agwetaga kũndũ kũngĩ, na nĩmo wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, na tũkũmarora icigo-inĩ ici. Akorinitho wa mbere 13 mũhari wa 13 ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ no kĩtatũ ũkauga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa kĩo, ona nĩtũririkanaga kũũmĩrĩria kwanyu nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a mũthenya-rĩ, rekei tũkoragwo twĩiguĩte na twĩhumbe gako ga kũgitĩra gĩthũri, kũgitĩra mũtwe. Mũthikĩrĩria, rora wone atĩ Paũlũ ndaugaga atĩ andũ a Kolosai nĩo mekĩte maũndũ maya. Nĩacokagĩria Ngai ithe ngatho tondũ ici nĩ iheo imwe cia iria njega na njagĩrĩru twamũkagĩra kuma kũrĩ we, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 1 mũhari wa 17. Rĩrĩa tuona wendo ũrĩa Ngai akora tangĩbutha kana mbere 1 mũhari wa 4. Ningĩ Paũlũ nĩatĩtĩrithagia atĩ injiri no ĩhokwo tondũ mũthingi wayo nĩ kiugo kĩa ma. Ũyũ nĩ uge Paũlũ ahũthĩraga kũngĩ akĩarĩrĩria igũrũ wa kiugo kĩa Ngai, na tũkũũrora icigo-inĩ ici. Twĩna hinya wa Ngai na gũkorwo na ũthingu ũrĩ ta indo citũ cia mbara cia gũtharĩkĩra na cia kwĩgitĩra. Narĩo ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa 15 ũkauga atĩrĩrĩ, geria o ũrĩa ũngĩhota gũtuĩka mũndũ mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Tuĩka mũruti wa wĩra ũtaconokaga nĩ ũndũ mũgarũ na kiugo kĩa mũndũ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa arĩa metĩkĩtie, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 2 mũhari wa 13, na gĩkahingia wendi wa Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 50 na Ngai nĩ wonanagio kũgerera wĩra wa Roho Mũtheru ngoro-inĩ cia arĩa maiguaga na andũ makoya ikinya.
Injiri yo nyene nĩ ciaraga itunda tondu nĩ kiugo kĩa muoyo tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 2:16. Hihi ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ kuma gĩkuũ na iriũka kitwo thĩinĩ wa Kolosai 1:6. Thutha ũcio hanini o gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ augaga injiri nĩ yahunjĩirio kĩũmbe gĩothe kĩrĩ mũhuro wa matu-inĩ thĩinĩ wa Kolosai 1:23. Barabara nene ya Roma nĩ yahotithagia ũkinyanĩria wa tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 1:18 na Petro wa mbere 1:23 ũkamũtua kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 5:17. Mũthikĩrĩria, thĩinĩ wa Kolosai 1:5 Paulo andĩkaga igũrũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũigĩirwo kũu igũrũ. Ũrataũkwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu atĩa? Na nĩ kĩ ũndũ ũyũ ũrakũhutia we mwene onakorwo ndwagĩrĩire kũna? Ĩno nĩ lesson ya 2 mũthenya wa Aramithi mweri wa mbere kana Januari tarĩki 8 mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ hinya wa mahoya. Hinya wa mahoya. Tũgũthoma Kolosai 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 12. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mahoya marĩkũ ma mwanya makoragwo ihoya-inĩ rĩa Paulo? Nĩ tũthome nĩ ũndũ mũiyũrie ũmenyo wa wendi wake hamwe na ũũgĩ wothe na ũmenyo iria iheanagwo nĩ Roho wake, nĩguo mĩikarĩre yanyu ĩkoragwo ĩmĩagĩrĩru he Mwathani na ĩmũkenagie na ĩkoragwo na ciĩko njega na mũthiage ona mbere gũkũra ũhoro-inĩ wa Ngai. Ngai aromwĩkĩra hinya ũrĩa umaga hinya-inĩ wake mũnene nĩguo mũhotage kũũmĩrĩria maũndũ mothe mũkirĩrĩirie mwĩna gĩkeno mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho tondũ nĩwe watũmire mũtuĩke agai a kĩrĩa aigĩire andũ ake ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Paulo ahoyaga atĩrĩrĩ, Ngai amũiyũrie ũmenyo wa wendi wake. Paulo ataragĩria kũmenya wendi wa Ngai ta ũũgĩ na ũtaũku wa kĩroho thĩinĩ wa Kolosai 1:9. Ũũgĩ ũkaga mbere ya gwĩka wendi wake tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 7:17, no ti kwĩhoka ũmenyo witũ ene tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thimo 3:5. No kĩũria kĩrĩa kĩyumĩragia kaingĩ nĩ gĩkĩ: hihi wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũhoro-inĩ ũyũ? Nĩ kũrĩ ihumo ithatũ nene tũngĩmenya wendi wa Ngai rĩrĩa tũraũmatha tũkĩhoyaga. Wa mbere, kĩhumo kĩrĩa gĩa bata mũno kĩa ũũgĩ nĩ Bibilia yo nyene. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 119 mũhari wa 105. Wa kerĩ, wendi wa Ngai na ũtongoria wake no imenyekane na maũndũ marĩa tũheaga na njĩra ya kũmũũria ahingũre kana ahinge mĩrango. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kolosai 4:3. Wa gatatũ, Roho Mũtheru nĩ atũtongoragia rĩrĩa tweruta kũmenya mũgambo wake. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, matũ manyu nĩ makaiguaga mũgambo thutha wanyu ũkiuga atĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra, gererai yo, mũngĩgarũrũka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 30 mũhari wa 21. Paulo nĩ ahoyaga atĩ Kolosai makorwo na mĩikarĩre mĩagĩrĩru he Mwathani tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Kolosai 1:10. Nĩ ma atĩ gũtirĩ ona ũmwe mwagĩrĩru, no Ngai nĩ atũtuaga agĩrĩru na ũtugi wake na nĩ atwĩtaga tũtũũre kũringana na rĩĩtana inene tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa mbere na Thesalonike wa mbere 2 mũhari wa 10. Rita rĩa mbere nĩ Kolosai
Kristo Jesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake. Rita rĩa kerĩ nĩ Akolosai 3:7 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. Rita rĩa gatatũ nĩ Akolosai 4:5 ugaga atĩrĩrĩ, thiagai na mĩthiĩre ya ũũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragwo mwĩna andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, mũtegũte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega. Ũndũ ũrĩa mũhari wa 27. Ningĩ Paũlũ nĩ ahoyaga atĩ mĩtũrĩre yao na itũ ĩkenagie Mwathani, agacoka akaheana njĩra cia gwĩka ũũ. Akauga nĩ gũciara maciaro mawĩra-inĩ mothe mega, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Akolosai 1:9 na 10. Tũcoke tũkũre thĩinĩ wa ũmenyi wa Ngai. Mũthia-inĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Akolosai 1:12. Mũthikĩrĩria, mũndũ angĩkũria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa Ngai nĩ aragũtongoria ũthiĩ mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ? Ũngĩcokia atĩa na nĩkĩ? Gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũbanga mĩbango ya rũciũ rwao. Mĩtũrĩre yao ndĩiganĩire. Matingĩkũrana maumĩrĩra ma maũndũ, na ũndũ ũyũ kaingĩ nĩ ũmaiyũragia hahũ na wagagu. Rekei tũririkane atĩ ũtũũro wa ciana cia Ngai gũkũ thĩ nĩ ũtũũro wa ũgendi. Tũtirĩ ũũgĩ wa kwĩbangĩra mĩtũrĩre itũ ithuene. Ti ũigĩrĩrĩki witũ kũbanga rũciũ rwitũ. Ibuku rĩa Ahibirania 11:8 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu rĩeti bũrũri amenyaga mũthenya o mũthenya Ngai nĩ onanagia mĩbango yake. Ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩheana kũrĩ Ngai, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo ĩrĩ wĩra wa wendi wake. Rĩrĩ tũraheana mĩikarĩre itũ kũrĩ we, nĩ arĩtongoragia makinya maitũ. Aingĩ mũno magĩbangĩra rũciũ rwega nĩ magaga umithio. Reke Ngai akũbangĩre. Ta kana kanini wĩhokage ũtongoria wa ũrĩa ũmenyagĩrĩra makinya matheru ake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2:9. Ngai ndarĩ hĩndĩ atongoragia ciana ciake mũgarũ na ũrĩa ingĩkorwo ikĩenda gũtongorio, cingĩona mũico kuma oro kĩambĩrĩria na ikũrane riri wa muoroto ũrĩa irahingia taru nake a wĩra. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Ministry of Healing, tũratathi twa 478 na 479. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Wĩcirie ũhoro wa kiumia gĩkĩ na wandĩke maũndũ marĩa ũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wamo. Hihi no gũkorwo wĩna maũndũ maingĩ ma gũcokeria ngatho makĩria ya ũrĩa ũĩ? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Rongoreria mũhari ũyũ wa mũico wa ciugo cia Ellen G. White twathoma haha igũrũ. Ũcio nĩ mũhari wa hinya mũno wa wĩtĩkio. Ũngĩruta atĩa kwĩhoka Ngai na njĩra ndikĩru ũguo? Kĩũria gĩa ithatũ. Ũkĩrongoreria ibuku rĩa Akolosai 1:6 na 1:23 rĩ, arĩrĩria na ũremi nĩ ciahingĩrĩirie Isiraeli kũingĩra bũrũri wa Kanani. Mehia oro maya nomo macerithĩirie Isiraeli ya rĩu gũtonya Kanani ya matu-inĩ. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩa maita maya merĩ ciĩranĩro cia Ngai ikoragwo na mahĩtia. Nĩ kwaga wĩtĩkio, gwĩka maũndũ ma thĩ, kwaga kwĩyeherania na maũndũ moru,
na mĩtangĩko iria irĩ andũ-inĩ arĩa maugaga nĩ a Mwathani citũigĩte thĩ ĩno ya mehia na kĩeha mĩaka mĩingĩ. Korwo kanitha wa Kristo nĩ ũrutĩte wĩra waguo ta ũrĩa Mwathani amũrĩte rĩ, thĩ yothe nĩ ĩngĩaheirwo mũkana mbere ya maũndũ maya, na Mwathani Jesũ angĩrĩoka gũkũ thĩ na hinya na riri mũnene. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Last Day Events, karatathi ka 38. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ ũmũthĩ tũngĩkorwo twĩhĩtie na maũndũ o ta maya? ĩno ya gatatũ kĩongo kĩayo nĩ ũmwo tarĩki 10 nginya tarĩki 16 mwaka ũyũ wa 2026. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kau twaigua kiugo gĩaku. O mũndũ harĩa arĩ mũrathime no